Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe.
bara wanaro andũ igani wega araguna nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua imenya we tiri mũheani tiri ni wega Ngai wakwa ni kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũ andũ igani wega aiai ni wega Ngai wakwa ni kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũ andũ igani wega ni wega Ngai wakwa ni kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũ andũ igani wega aiai ni wega Ngai wakwa ni kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũ andũ igani wega Ngai witũ anenehe mwĩroreri arotũgĩra mũno mũrũ wa Ngai na mbarare mũno nginya mahinda-inĩ maya nĩ ngwĩhoka wikendi yaku ĩrarĩ njega na ĩrarĩ ya kĩrathimo na ngagĩkena mũno nĩ kũmenya atĩ wĩ mũhotanĩre na wĩ mũrũĩrĩre nĩ Jesũ ũguo tũkagoca rĩtwa rĩa Ngai hamwe tũkĩnyitanĩra nawe nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na ndaratiga kũgocwo arĩgocagwo mahinda-inĩ me mothe nĩgetha tondũ we atũire Ngai na ndaracenjia na egũtũre Ngai ũguo ndagwĩtĩria hinya mwerũ ona niĩ nĩndeĩtĩria hinya mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndini ndikũ cia gũthathaia nĩgetha tũthathaie Ngai tũrĩ hamwe na tũkĩgoce rĩtwa rĩa Ngai tũrĩ hamwe nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na ndaracenjia atĩ tondũ atĩ rũciũ kwĩna gĩthurano araikara arĩ o Ngai ndaracenjia atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe ũrĩa mahuana we atũraga arĩ o Ngai ũguo nawe mũtue Ngai na ndũkamũcenjia atĩ tondũ maũndũ nĩ maracenjia ũgũikara nake arĩ o Ngai ũrĩ hinya ũrĩ ũhoti wĩkaga maũndũ manene ũguo rĩ ndirakũnyita ũgeni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rũcinĩ rwa kĩrathimo rũcinĩ tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru akĩenda na tũkĩmũhoya ende kũringana na ũrĩa we endete ende tũnua twitũ twarie kũringana na ũrĩa we endete ende we kũringana na ũrĩa we endete mũtũrĩre-inĩ waku ekeguo thĩinĩ wa ũthathaia wa mũthenya wa ũmũthĩ ũguo mwĩroreri nĩ ndakũgeithia mwathani agocwo Jesũ witũ anenehe na uge ameni harĩa hothe ũrĩ na niĩ nĩ ndauga ameni ngauga nĩma arogocwo arwambarara ngwendaga twambĩrĩrie na kiugo kĩa mahoya nĩgetha narĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩtũgĩre na onekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ baba nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia nĩ tũrakena nĩ kũmenya atĩ twĩtanĩtio nawe we mũtheru mũno we ũrĩ hinya na ũhoti mũthamaki mwega nĩ gwĩtĩĩa tũretĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gwĩtanio nawe mũthamaki wa thamaki tũtionete ũndũ ũcio tarĩ wa kawaida gwĩtanio nawe Jehova no nĩ tũramenya nĩ tha ciaku na wendo waku nĩguo tũmĩte twĩtanio nawe mũthamaki
ukaroka gutwenda rucini rwa umuthi ukaroka gutuhe mihumu ya kuhuma na kuhomoka rucini rwa umuthi. Jehova ni turacokia ngatho, Jehova ni turakwambararia, ndakugoca iguru ria mwiroreri uyu twiroreire muthamaki mwega, onake ni ndakwambararia iguru riake, ndagoca ritwa riaku iguru riake, onake ni gwitikira witanio nake muthamaki wa thamaki. Ngumo na ugoci rucini rwa umuthi iro gucokerera ritwa riaku ria mureyo tugire na rinenehe muthamaki. Twoko ringi tutekunoga muthamaki guthathaia ritwa riaku, twoko ringi tutekunoga muthamaki kuga wi mwega, twoko ringi muthamaki tutekunoga thiini wa Theophilus TV tuge wi mutheru no tugirite muno baba witu, ni tondu nima niwe utugirite guku thiini wa Theophilus TV, niwe waragia guku thiini wa Theophilus TV, nikio twagoca ritwa riaku mwathani, ni tondu niwe tikirite kwaraniria hamwe na ithwe, niwe tikirite gukorwo hamwe na ithwe. Roho mutheru ni twagutia, Roho mutheru ni twakwambararia, twagoca ritwa riaku tukiuga wi Ngai, tutigatiga kuga wi mwega, uguturogocagwo ni ngoro citu, uguturogocagwo ni nimi citu muthamaki, ugutura ugocagwo ona ni meciria maitu muthamaki. Ona andu aya muthamaki matwiroreire, reke mature makugocaga, reke mature makwambararagia, reke mature magutwite Ngai wao mahinda me mothe muthamaki wa thamaki. Ona ni riu ni ihoya riria ndahoya, ndure gutwite Ngai wakwa matuko-ini makwa mothe muthamaki wa thamaki. Riu ni ihoya riria twahoya muthamaki, tutikana keruke muthamaki, gutiga njira ciaku muthamaki, kana gutiga uria we ugite muthamaki, kana gutiga muthamaki mitugo yaku na mikire ya maundu muthamaki thiini wa uthamaki utura waku Ngai the witu. Twahoya guthamakirwo niwe, twahoya gutongorio niwe, twahoya muthamaki gukorwo turi hamwe nawe. Jesu mwega ni twagutia, Jesu mwega ni twagutugiria, Jesu mwega ni twagucokeria ngatho. Ngumo na ugociro gucokerera mutheru wa Isiraeli, we niwe Ngai uria tuire torio turaga, ni twagutia na twakwambararia rucini rwa umuthi, twakwambararia na twaria Ngai urokorwo hamwe na ithu, urokorwo hamwe na ngoro citu, urokorwo hamwe na nime citu, urokorwo hamwe na meciria maitu mwathani. Ni twakunengera ciothe muthamaki, nigetha utungate muthamaki nacio muthamaki, nikio twakwirekereria twerekereria moko-ini maku Jehova, nigetha utungate uri thiini witu muthamaki. Ni twakugocana, ni twakwambararia Ngai mwene hinya wothe, twambararia ritwa riaku tukiuga wi mutheru ma, wi kihoti ma, ni wagiriire ma, iguru ria maundu mothe ugutura wi Ngai. Ni twakugoca muthamaki na twakwambararia, ni thengio muthamaki, ona mwiroreri u muthamaki uria uri TV-ini na Facebook na YouTube, twamuneana moko-ini maku Ngai. Mahinda maya maguguthathaia Jehova Ngai the witu, onekanira ngoro yake muthamaki, wihutirie ngoro yake muthamaki, wihutirie kanua gake muthamaki, nigetha gaguthathaie rucini rwa umuthi, ni tondu wi Ngai na ni ubatie guthathaio, ni ubatie gutugirio na kuheo ugoci wothe muthamaki. Ni tunua tutu mwathani, tunua twitu ni twakunengera, meciria maitu ni twakunengera rucini rwa umuthi, ni tondu wi Ngai mwega, na ni turetikia Ngai, ni tondu wi Ngai munene, ni tondu wi Ngai utahotagwo, ni tondu wi Ngai iguru ria mothe, wi mwega makiria woria tungiuga muthamaki, wi muhonania makiria woria tungiuga Jehova. Ni turetikia muthenya wa rucini rwa umuthi muthamaki uria wothe muthamaki uguthikiriirie Jehova kuringana na uge waku, uria muthamaki wothe wina mahitaji muthamaki Ngai the witu ni ugukorana na mabataro make mwathani, ni undu wa hinya na uhoti wa ritwa riaku Ngai. Ndakugocana, ndakwambararia ni tondu wi Ngai, thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai Roho mutheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ni wega, ni wega, ni Ngai tugucokeria ngatho mwiroreri. Nguririkanie muthenya wa umuthi, ndirio haha ndirio woika no ngakenerera Ngai ni tondu turi na Roho mutheru, na turi na Ngai the Ngai murio na Ngai Roho mutheru. Ni tondu muthenya wa umuthi George wa Kinanda tutire hamwe, ni athire augire ni arathie guikia kura, uguo twakiuga ithuĩ turiho ni ithuĩ tukurugama ithenya-ini nigetha nario ritwa ria Ngai rigocwo, ritikage kugocwo muthenya wa umuthi ati ni undu wa maundu maingi. Twakiuga nake athie anyitirire mwaro kuria arathie nigetha ndakanaugage ati ndekire uria we endete kana ndathurire uria we endete. Uguo mwamuona atari kuo mumenye ni athire. Uguo turi o haha na Ngai the na Ngai murio na Ngai Roho mutheru, nawe
mwiroreri turi o hamwe nawe na ngetikia ni tunyitanirire kingoro na kimeciria nigetha tuthathaie hamwe. Ngai wa moyo akurathime arogwika maundu mega we uri hamwe na ithui no kamenyaga ati onokorwo wi ku nyumba gwaku wi woika nduri woika mwina Ngai ithe na Ngai roho mutheru na Ngai muriu. Haleluya. Oguo ri ugaikaraga ugithiaga kona eno neri engi ukamwira ni thengio mwathani ni undu wa gukorwo wi hamwe nani na ukambararia ritwa riake ni tondu iguru ria maundu mothe egwitwo Ngai, iguru ria maundu mothe aturite ari Ngai. Oguo ritwa riake rirogocwo na ria barare muno makiria. Gwenda unyitanire nani hari rwimbo ruru rugaga ati iguru ria maundu mothe wi Ngai, wikaga magegania na nima niakaga magegania ta gicuthiririe wone ona gugukiria muthenya wa rucini rwa umuthi gugukitira mwaka mugima ugathira kiu ni kiama kia Ngai. Oguo ri iguru ria maundu mothe tukumwira ni Ngai. Hallelujah. Thank you Jesus. Iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu wiriri wahonirie ngoro ya kwana honi njega otire kindu kiega ingihoya njage tondu wi muheani wa indo ciothe njega na nikio ngoro yakwa iyurite hinya. Iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu hiriri. Iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu wiriri. Riu nguthengereire nigetha ngumenye nimenyete uria wikaga arataku umahithuragiria hitho makumenye njiarwa ciao ciothe nacio ni ndathime. Iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania uyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu wiriri. Riu nguthengereire nigetha ngumenye ninyonete uria wikaga arataku umahithuragiria hitho makumenye njiaro ciao ciothe
nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩgi igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohe mũtũkenie kaĩ mũtoĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Hallelujah. Thank you Jesus. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia. Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ tũkũrũina oro ũguo kũringana na ũguo ndungata yake yainire. Mwĩroreri witũ nĩ ngwenda ũine nani rwĩmbo rũrũ no menyithie andũ ũrĩa Ngai witũ atari nĩ Ngai mũnene. Amen. Hallelujah. Na nĩ Ngai mũthingu na mũiguana. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate arĩa mamanyitĩte mamoraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohe mũtũkenie toĩ Ngai witũ kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo tatĩa kũmũinĩra twĩ ngombo toĩ Ngai witũ
nĩ igongona rĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore cia kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtũũĩ Ngai witũ Ngai mũtũũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo mũtũũĩ Ngai witũ Ngai mũtũũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai witũ twĩcinaga tũgĩtũia arĩa matũnyũrũragia mamenye mothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũtũũĩ Ngai witũ Ngai mũtũũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtũũĩ Ngai witũ mũtũũĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtũũĩ rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtũũĩ Ngai witũ mũtiũĩ arĩa maugaga atĩ gũtirĩ Ngai nĩ mamenye Ngai witũ nĩ Ngai mũnene nĩ Ngai mũthingu nĩ tondũ andũ acio a Misiri matiatambũraga Ngai nake Ngai witũ nĩkĩo ciana cia Isiraeli cierire acio andũ a Misiri makĩmera atĩrĩrĩ atĩ mũtiũĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo rĩrĩa ũrathathaiya Ngai nĩ igongona rĩrĩ muoyo ũramũrutĩra haleluya rĩrĩa wĩ hau ũkĩambararia rĩtwa rĩa Ngai nĩ igongona ũrarutĩra Ngai rĩrĩa ũragoca Ngai nĩ igongona ũrarutĩra Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo ũguo wĩ hau gwaku nyũmba
we kuri ori ono koro we ngari-ini ukamenyaga ono ukiinira Ngai ono ugithathaiya Ngai ni igongona urarutira Ngai no ukamurutira igongona riaku na ngoro theru na roho ukamwira Mwathani riri ni igongona ndirakurutira ria guguthathaiya riri ni igongona ndirakurutira ria gukugoca muthamaki ukamwira aria mukire Mwathani agocwo ngakena ni Ngai uyu Ngai mwega na Ngai mutugi utahota kuona ndakahoteka onawe muturire-ini waku nguthie na mbere na gukwira ndakahotwo wona wa mutua mbere umutue we niwe mbere iguru ria maundu maria mangi mothe gutiri hindi akahotwo thiini wa muturire waku ni tondu oka mbere athie mbere arithiega agithondekaga maundu maku mothe nawe umutue we niwe wa mbere we niwe namba imwe iguru ria maundu maku mothe ni utonga waku wina guo mtua Ngai niwe mbere ya utonga ucio waku ni ciana tua Ngai niwe mbere ya ciana icio ni muthuri tua Ngai niwe mbere wa muthuri ucio Mwathani agocwo ni mutumia tua Ngai niwe mbere iguru ria mutumia ucio haleluya na Ngai ariukaga guthondekeire maria me thutha akugwa mbere maundu maku mothe mariukaga wega ni tondu ni athondekaga maundu na kuria guothe athiaga agikaga wega akora cionje agacihonia ni tondu athie mbere ekaga maundu mega akora itumumu cikona akora tumumu thiini wa muturire waku ukona Mwathani agocwo akora haria hatarathie wega ni utumaneirwo ni maundu gutiri undu urona urarigwo atiriri ngorora mbere kana ngorora thutha kana nguthie naku Ngai witu agoka agakuhingura maitho agakwira mwana wanie gera haha niho hena njira yaku ni tondu eragwo ni aturaga njira kuria guothe gutari njira Ngai wa moyo akurathime ni Ngai mwega na mutugi na muigua tha nikio turagoca ritwa riake rucini rwa umuthi ni tondu thiini wa Theophilus TV ni ndirehoka na ngehoka muno makiria ati nie ndiri ndona undu ungitiga wa kugoca Ngai tiga kwambararia Ngai tiga kiugo kia Ngai na nikio turokire rucini rwa umuthi tukuririkanie ati ona kwi muthenya wa rucio ati rucio ni ithurano no Ngai eguikara ario Ngai oguo ri tarugama hau umenye na witikie atiriri ati ona rucio kiroka guthie unyitete kura yaku oguo ukera Ngai Mwathani nie ndahoya ndatuma kura eno yakwa ndamituma na hinya wa mwaki nigetha ithie harie kugwa ikagarure maundu ritwa ria Ngai rirogocwo ucoke gwaku nyumba wetereire Mwathani ni tondu ni ekaga maundu manene angikorwo ni ukumwira oke ona rucio ona wathie wathurana Ngai agoka neke maundu manene gutira makani uria gutari no undu uria wiho ni ati okorwo we ni wihokete Ngai maundu mothe ni mega okorwo we ni utuite Ngai hinya waku ni umutuite gituro kia hinya muturire-ini waku aka maundu mothe no makagirira oguo ri ni tugoce ritwa ria Ngai rucini rwa umuthi na ni ngienda muno makiria o tuthome maundu maigana ona Ngai witu atutongoretie tugucoka o ibuku-ini ria Luka hari kiugo kia Ngai na ni ngwenda tuhoe iguru ria kiugo giki baba ni twagutia na twagucokeria ngatho rucini rwa umuthi ni tondu wi Ngai no gutura wi Ngai urwambarara muno urotugira muno uroheo goci muno thiini wa Theophilus TV Jehova wi Ngai iguru ria aya matwiroreire wi Ngai urogocwo uromahitha ithagu-ini riaku Mwathani ihinda-ini riri muthamaki ona riaku uthie kuigua kiugo giaku Jehova turenda kwineana moko-ini maku Jesu nigetha warie na ithui kuringana na uria we wendete warie na ithui warie na meciria maitu warie na ngoro citu warie na nyama ici citu na mahindi maitu makuigue mioyo itu ikuigue ikage ta uria we wendete igue uria urenda Mwathani oguo niguo twahoya rucini rwa umuthi twaneana kiugo giki ni tondu ni kanua gaku karirie kuhitukira ndungata ciaku Mwathani ni twaneana kiugo giki moko-ini maku Jesu reke githereme thiini wa ngoro citu kirotherema meciria-ini maitu Mwathani kirotherema ona nyama-ini citu na mahindi-ini maitu ni twakiamukira na hinya wa mwaki wa roho mutheru kigie thiini witu gitikaiyeke ni daimono thiini wa ritwa ria Ngai Muriu na Ngai roho mutheru twahoya na twacokia ngatho amen
amen amen. Wa mbere muno nĩ gũcokia ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa Ngai ekĩte, na ngacokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa gũtũhe ndungata ciake. Ngambararia rĩtwa rĩake nĩ mawĩko make, nĩ atũhete ndungata. Ũguo we okorwo ndũcokagĩria Ngai ngatho igũrũ rĩa ndungata iria Ngai akũhete, niĩ ndĩ haha, onawe wĩho wĩrage Ngai nĩ thengiũ, tondũ ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ona kũheo ndungata ĩrakuonia njĩra ya muoyo. Kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai, ti kawaida, nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũguo niĩ ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa our Bishop John Gĩthirĩ, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa our Reverend Rachel. Ngai wa muoyo amarathime kũrĩa guothe marĩ, aromeka maũndũ mega, arotũra marĩithĩtie, arotũra arekereirie iburi rĩake igũrũ rĩao, amahumbĩrĩte matikanonwo nĩ thũ matukũ mao mothe. Ngakĩririkana ona my pastor wangu etagwo Pastor Monica, onake Ngai arotũra amũhithĩte, arotũra amwĩkĩte maũndũ mega. Na ihoya rĩrĩa ndahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ Ngai ũromaririkana, ũromatũria wega-inĩ waku, ũrotũria kiugo gĩaku thĩinĩ wao. Onawe mwĩroreri, ihoya rĩakwa rĩrĩa ndakũhoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũtũrie kiugo kĩa Ngai, wega wa Ngai ũrotũra thĩinĩ waku, magegania ma Ngai marotũra monekanaga mũtũrĩre-inĩ waku, na andũ makamakaga makarigagwo ĩkaĩ ũhoyaga Ngai ũrĩkũ. Nawe ũkambararia kanua gaku ũkamera hoyaga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu, niwe ũnjĩkĩte ũguo. Ũguo rĩ, magegania ma Ngai marotũra igũrũ rĩaku. Nĩ tũkwendete mũno nĩ ũndũ wa gũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũtũnyitagĩrĩra, ona we ũtũhoyagĩra thĩinĩ wa ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya, ũgetana tu ũkauga Ngai atũgĩre, Ngai ambarare thĩinĩ wa kiugo gĩake. Ngai wa muoyo arokũrathima, arogũtũria wega-inĩ wake. Na ngwendaga tũthiĩ kiugo-inĩ gĩake thĩinĩ wa Luka 1 nĩ twathomete na tũkĩona ũhoro wa Elizabeth na Zakaria ũrĩa Ngai amonete marĩ andũ mena ũthingu, na tũkĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno tũrĩ rĩ, Ngai witũ atũcũthĩrĩria atuonaga atĩa? Ndungata icio ciake mahinda marĩa Ngai acũthĩrĩirie onire ũthingu, na ona ũthingu rĩ, mahinda marĩa tũkĩona Ngai witũ ona ũthingu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ekaga. Ngai witũ ona ũthingu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tũkĩona nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ekaga. Ngai ekire atĩa thĩinĩ wa Zakaria? Ngai nĩ kũmũtũmanĩra amũtũmanĩire, arĩ thĩinĩ wa nyũmba yake, arĩ thĩinĩ wa hekarũ yake ya gũcinĩrwo ũbumba. Ngai akĩmũtũmanĩra mũraika, amũtũmanĩra rĩ. Ũguo mahinda marĩa Ngai ona ũthingu, Ngai nĩ atũmanaga mũtũrĩre-inĩ waku, ona ũthingu thĩinĩ waku nĩ atũmanaga. Amũtũmanĩra rĩ, mũraika ũrĩa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Elizabeth nĩ ekũheo mwana, na nĩma Elizabeth akĩheo mwana. Ũguo rĩ, thĩinĩ wa ũthingu, thĩinĩ wa gũikara ta kwenda kwa Ngai, Ngai nĩ agũtũmanagĩra, akareka kĩrathimo gĩaku gĩgũkore oro harĩa ũrĩ, agagũtũmanĩra kĩrathimo gĩaku, kĩrathimo kĩa ndungata ĩyo kĩamũkorire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, akĩrwo nĩ mekũheo mwana. Mwathani agocwo. Rĩu ngakĩrora ngona atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wega gũikaraga na ũthingu wa Ngai, nĩ wega Ngai agũcũthĩrĩria. Ti niĩ ndagũcũthĩrĩria nguona we, nawe wanjũthĩrĩria kuona Pastor Betty, no kai Ngai angĩnjũthĩrĩria ta mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, tũkeyũria atĩrĩ nĩkĩ ekuona thĩinĩ wakwa. Wenda ikawa angĩnjũthĩrĩria rĩ, nĩ egũkora ũiru, nĩ egũkora rũmena, nĩ egũkora ũhoi wa ngai cia mĩhianano, nĩ egũkora mũndũ ũtaiguaga Ngai. Anjũthĩrĩrie ekũnyona atĩa? We agũcũthĩrĩria rĩ, egũkuona atĩa? Ta wĩũrie kĩũria kĩu. Ona niĩ ndĩũrie kĩũria kĩu. Ngai anjũthĩrĩria rĩ, tondũ maandĩko maugaga atĩ acũthĩrĩria, Ngai akĩona ũthingu. Ngai akĩona ũthingu thĩinĩ wa Zakaria, thĩinĩ wa Elizabeth akĩona ũthingu. Na ona ũthingu rĩ, nĩkĩ ekire? Nĩ kũmarathima marathimire. Ũguo thĩinĩ witũ twatũrio ũthingu rĩ, nĩ harĩ kĩrathimo Ngai athanaga gĩgoka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na tũkĩona atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũthata ũtũraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũthata ũcio rĩ,
waikara no thingu ri Ngai witu acũthĩrĩrio no thingu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ri ũthata nĩ aweheragia nĩ agũtũmanagira ũthata ũcio kehera rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na nĩ akandumanĩra ũthata ũrĩa ũtũraga mũtũrĩre-inĩ waku wakwa ũkehera oguo ri haha ũhoro ũrĩa wĩ wa mani atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa gũtũria ũthingu nĩ ũhoro wa gũikaraga na ũthingu hĩndĩ ciothe ndagĩka-inĩ ciothe mahinda-inĩ me mothe nĩgetha mũthamaki rĩrĩa agũcũthĩrĩria akona ũthingu wake thĩinĩ waku na rĩu rĩ ngwenda tũthiĩ na mbere tũke haha verse 13 thĩinĩ wa Luka 1 verse 13 ikauga atia nowe mũraika akĩmwĩra atĩrĩ tiga gwĩtigĩra Zakaria tondũ gũthaithana gwaku nĩ kũiguĩtwo nake mũtumia waku Elizabethi nĩagagũciarĩra kahĩĩ nawe nĩũgagatua Johana ningĩ gũkena nĩ ũgakena na ũcanjamũke ona andũ aingĩ nĩ magakena nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake nĩ gũkorwo nĩ agatuo mũnene nĩ mwathani agocwo na ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩgiria mũndũ kana reke tũcokere hau na ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrĩa mũndũ nake kũiyũrwo nĩ akaiyũrio nĩ roho mwathani agocwo ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrĩa mũndũ nake kũiyũrio nĩ akaiyũrio nĩ roho mwathani agocwo ndarĩ hĩndĩ nĩ kũrĩ andũ matindaga makĩũria atĩrĩrĩ atĩ njohi kana nĩ njega maandĩko matwĩra atĩa korwo nĩ njega nĩ angĩerirwo atĩrĩrĩ Johana na nĩ akanyua ndibei na nĩ akanyua kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrĩa mũndũ ũguo nĩguo rĩngĩ mũraika wa Ngai angĩerire Zakaria korwo ĩkoragwo ĩ njega tondũ twanakĩrwo nĩ nyuagwo anga nĩ ya kanitha nĩ yake no korwo nĩ ĩkoragwo ĩ njega rĩ haha nĩguo ndathomire ngĩona rĩ nĩ angĩerirwo atĩrĩrĩ nĩ akanyua ndibei ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ na haha kĩenda akerwo atĩrĩrĩ nĩ akaiyũrio nĩ roho kuonania atĩrĩrĩ tondũ ndanyuĩte indo icio rĩ citirĩ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na kĩrĩa handũ ndakakorwo na ũrebi ũcio wa ndibei kana kĩndũ kĩu gĩothe kĩngĩrĩa mũndũ ndagakorwo na ũrebi ũcio no kĩndũ kĩrĩa akaiyũrio nakĩo akaiyũrio na roho mũtheru nĩ akaiyũrio na roho mũtheru mwathani agocwo kuonania atĩa mahinda marĩa we ũragia atĩrĩrĩ na wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai atĩ githĩ njohi ti njega ũkanyua njohi ũkamenya atĩrĩrĩ naguo mahinda macio wanyua njohi mahinda macio wauga atĩ nĩ kawaini na nĩ kanini ũgaikaraga ũkĩmenya atĩrĩrĩ atĩ nawe roho mũtheru nĩ mũranwo ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ ũratũra ndũrĩ na mũteithia tondũ roho mũtheru nĩwe mũteithia witũ ũguo mahinda marĩa wanyua kĩndũ kĩrakũrĩa kana ndibei ta icio tondũ Johana nĩ erirwo atĩrĩrĩ ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrĩa mũndũ atuĩke mũrebi aca ndarĩ hĩndĩ akanyua no akaiyũrio na roho nawe rĩ ũngĩaga kũnyua rĩ njohi na ndibei icio rĩ ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ nĩ roho wa Ngai ũrĩthamakaga thĩinĩ waku naguo mahinda marĩa ndatuĩka mũrebi rĩ ũrebi nĩguo ũrĩthamakaga thĩinĩ wakwa mahinda marĩa ndetĩkia Ngai rĩ na ndaga kũnyua rĩ atĩ tondũ nĩ kũrerwo atĩ ona Jesũ anga nĩ aheanire ndibei rĩ ti ona ti mahinda-inĩ maya korwo yarĩ njega ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ nĩ angĩerirwo anyuage no erirwo atĩrĩrĩ nĩ akaiyũrio na roho wa Ngai
ona niĩ nĩ Ngai ũrĩo na roho wa Ngai ndaga kunyua kana waga kunyua kindu kiria kingituma urebe no riu ni wa mithemba mingi muru na mwari wa ithe witu ni kuri uriu wa njuko uthia wakorera ati uraigua yani we mahairi hairi utacukana ni urebire ni njuko sikoragwo cire thiini waku ni warebire ni njuko ati uiguaga utacukana utathie kwa mihianano uhoro ucio ni wa kurebi ni wa kunyitire biu gituma tuike murebi wacio iragwo ni gutwika addicted ugitwika murebi wa maundu maya ma guku thi ukiaga roho wa Ngai ndokaga handu haria hena hanyuitwo indo ciina urebi indo cia guguthahia ndokaga hau ugu nikio rona atiriri ni tondu ni twitukanirie ri twathie kugirania maundu na iundu ri twaigua na guku ni kurathio twina ku turumireire ri twaigua na guku ugu ni kurathio twina ku turumireire ri we tukania Ngai waku na maundu mari orona na maithori na maria marekwo ni nduriri ri nake roho wa Ngai akehera haha Ngai ni araheire na nogurio wa kumenya atiriri ati mahinda maria unginywe tondu o ringi tuthome o ringi akauga ati na ndari hindi mwana ucio gaciarwo ni Elizabeth ndari hindi akanyua ndibei kana kindu kiria kingiria mundu nake tondu ndari hindi akanyua ndibei ri na kana kindu kiria kingiria mundu ri nake niguo mandiko marauga nake ni akaiyurio ni roho mutheru kuma o hindi iria akoima nda ya nyina nake ni akagarura andu aingi a mbari ya Isiraeli macoke kuri mwathani Ngai wao mwathani agocwo niwe muhunjia haha ni urerwo wenda kugarura andu aingi aria mari mathina-ini ndukunyua ndibei ndukureka mwiri waku urio nduriugaga weekend ni urithia kunyua na Sunday ukaroka kuroka kuhunjiria andu kanitha-ini asa wafatarania kurehe mioyo mingi thiini wa thamaki wa Ngai no muhaka utigane na ndibei cia no urebi wa mithemba yothe ndi muhunjia ndigane na urebi wa mithemba yothe ndikanywe kindu kiria kingituma njage kurehe andu thamaki-ini wa Ngai tondu mandiko mauga atiriri ati nake ni akarehe andu aingi a mbari ya Isiraeli macoke kuri mwathani Ngai wao wenda kurehe andu aingi thiini wa thamaki wa Ngai tigana na urebi iurio na roho wa Ngai itikira gutwarana na roho wa Ngai itikira mukinyukanagie hamwe nake itikira agutarage iurio na roho wa Ngai roho ucio ni uri guteithagia kurehe andu aingi uthamaki-ini wa Ngai mwathani agocwo na uikare ukimenyaga ndukahe gwitukania muru na mwari wa ithe witu we uthikiriirie we unyindoreire tigana na kuga kanini tikoru wenda gutungatira Ngai wenda mutwarane na Ngai na twarora tuona korwo ni kari kega Johana ni angierirwo mwana ucio ni agoka na anyue ndibei na anyuage kiria giothe kingituma mundu ario uguo niguo angierirwo no Jesu Ngai ni onire akiaria thiini wa muraika akiuga nake mwana ucio ndakanyua kindu kiria giothe kingituma mundu ario nake kuhitukira macio mothe ri nake niakagarura andu aingi a mbari ya Isiraeli macoke kuri mwathani Ngai wao na niagathiaga mbere ya mwathani ari na roho wa na hinya wa Elija niagathiaga mbere ya mwathani uguo ni ndenda guthie mbere ya mwathani ni gutigana na indo iria ciothe cingituma nie njikarage nditwo cingituma nie
tumanwo na roho wa Ngai singituma nie njage guthie na njira ya Ngai ni gutigana nacio ni undu uriku ucio ungigiriria we wage gutwarana na Ngai nigetha utungatire Ngai ri ni kuri maundu turabatarania tutigane namo nigetha Ngai etikire tumutungate. Hallelujah. Nigetha Ngai etikire tumutungate tutikuheneka nithi. Ndiramwirire muthenya wa Friday ni kuri mutumia tukoragwo nake. Mutumia ucio muthenya ucio last week muthenya umwe wa mithenya ni anguire na akinjira atiriri we athie gwetha kuria tondu twekaga mathabu hau hake wira-ini. Akinjira ndimweterere na tondu kwari gutukuri akinjira ni nguku drop ngukinyie na hau no ndahaica ngari ni anjuririe atiriri ni ukunyua waini na tondu uranjuria ni ngunyua waini ri na ni ndacokerire kiugo kiu ri nie ndari anjuria atiriri na ni njiguaga andu aria maguranagira njohi ni atana muno na njohi no ngira mundu nduri na mutugu wake ndangikugurira ngiuria atiriri mutumia uyu ri tondu anjira kana ni ngunyua waini na njira okorwo ni ngunyua ekurugamia ngari o haha angurire gicuba kiria kinene ri na sausage ya ciringi 600 maite ndari anjuria kana ni ekungurira ri ni roho riku uyu tawe uragie mahinda maria mundu areka ati mahinda maria mundu arakuria kiuria ati mundu ucio ni arenda gukugurira waini no nie ndire ndaigua atiriri murwona mware wa ithe witu reke ngugure kindu kiria gikundeithia ni ndenda kuga atiriri ni ukamenyaga riria mahinda maria saitani arathaka nawe na nie akinjuria atiriri kae njuru ngimwira nie ndinauga ni njuru na ndikuga ni njega tondu o mundu ri ni ari witikio wake na ni kuri uria we uteithagio ni roho mutheru kuhitukira mihumbire kuhitukirwo na kia kuria na gia kunyua indo iria we uriaga na irio nyuaga ni kuri uria uteithagio ni roho mutheru. Ngikimwira nie ndiui mahinda macio niguo nderirwo atiriri no korwo ndui ti njuru ri kana niwe riu atagirira ndimwire ni njuru ngimwira okorwo ni nyandike mandiko-ini ri ni ona ni ndikiwe kana ni njuru kana ni njega no akinjuria atiriri no korwo ti njuru ri urakireka kunyua niki ngimwira ndakwira ndiui kana ni njuru kana ni njega na ugutwarana na witikio waku we na haha niho twathoma tuona atiriri korwo ikiri njega ri mwana ucio wokaga guciarwo ni Elizabeth ri ani angi akirirwo akinyue nigetha akihote kuhunjia wega angierirwo anyue ndibei na anyue kindu kiria giothe kiriaga mundu nigetha akahota kugira ciana cia Isiraeli nigetha akahota kuhunjiria andu nigetha akahota gucokaniriria andu uguo niguo angierirwo na ni njui haha andu ni mekuga atiriri oti ahunjia o gutire kindu merirwo gutire mundu utari muhe wira thiini wa muhuro wa riua uthamaki wa Ngai ni hari urugamaga ithenya-ini thiini wa uthamaki wa Ngai uguo ri wihe hinya muturire-ini uyu na ndukanetikire guka gutukanio kwirwo ati kanini ti koru kanini niko kau uthiaga ukamenyera gagatuika kaingi wambagiriria na kanini njiguaga ona aria manyua thigara meragwo gucia pafu imwe mundu akagucia rucio mwanake unye ndoreire hau ndukanetikire kwirwo ati gucia pafu imwe aca iwe mwe niwe gatuika twiri rucio twiri tuu nitwo tugatuika tutatu muthenya ucio ungi muthenya wa kana pafu iwe tuike 4 mwanake na muiritu unye ndoreire ukerwo gucia kapafu kamwe gabangie kau kamwe tu gutiri undu kangigwika uguo niguo saitani aragia tunu-ini twa andu gucia kamwe tu gutiri undu kangigwika ugakigucia
wakinya hari oguo muthenya ucio ngi ukahunjirio ni ngoma agakwira uthi ukagucie kangi ga keri ukerwo ga keri ti koru thina no kumenyera ugathii uguo ugekorerera ni umenyerire mwanake muiritu unyendoreire ndukanetikire kwirwo geria kaundu gaka kaundu gothe gataumanite na Ngai ndukanetikire kwirwo ugerie ni mundu ni tondu kau noko gagathii uguo uthie muthenya wa mbere ndukona tari undu muthenya wa keri ugerie muthenya wa gatatu wa kana na wa gatano ukorere ni umenyerire na gucoka kwiruta hau ukoragwo wi thina na ni ndimwiraga ciana citu muthikiririe anake itu muthikiririe airitu na mutumia we wiragwo guthie gwa Karumanzira rita rimwe akirio rita rimwe tu na Ngai onekane Ngai icio cia kuu cionekane ukahenio utire Ngai we hinya tiga Ngai uyu turahoya guku gwa Theophilus TV kana Ngai uri hoyagwo na manaroho ni ndungata iria ingi ucio no we Ngai we hinya Ngai uria wandikire maandiko maya Ngai uyu thiini wa Genesis wombire thi na kiumba iguru ucio no we Ngai we hinya uguo ndukanetikire kuhenio ni mundu atigerie hanini ni ndirari na undu uyu wa ndimuririkanie ciana na ndimwire uhoro uyu tondu ni njui hati kwaga mwana uthikiriirie ihinda-ini riri na ni kuri na undu uyu mukaga kwirwo uhoro wa dawa mukaga kwirwo uhoro wa gutigana na dawa riria mumenyerire no nie ni ngukwira muthenya wa umuthi ndugetikire gucama ndukanetikire kuhenererio ati wikire gatawa haho kanwa-ini gaku nginya icio cietagwo akubel na ndo ndukanetikire gucamithio ni mundu ati wirwo gaka kanini ndukanetikire mwana uthikiriirie ni tondu wona wetikira ni wahe ngoma kanya gagwikira nyota thiini waku ugathiaga na mbere ukiguaga haiya egithe ndiracunithirio ira ndiraigua mahaire ndiraigua kiundu kingi we ukauga ona umuthi reke njigua uguo ukaigua ugathii ukoya ugekira haha kiromo-ini ukaigua no goka hari muciari ugaikara uguo na muciari ndangimenya kana ni kuri kindu wikirite no gatumia no kanyua cai na watu kunyua cai ugathii ugacabacabucia kanua nigetha muciari ndakamenye muciari agecirie no magego urethamba no ni hari kiri urethamba nigetha ucoke wiki atia mwanake muiritu na ndiwe kiria giatuma njari uguo wihuge muturire wa mundu muturire waku we mwanake we moko-ini maku we muiritu we moko-ini maku nduri moko-ini ma muciari na mahinda maria wagana mahinda maria waga kuigua muciari mahinda maria wanyua dawa icio cia kurebia ti muciari uraheria ni muturire waku urananga ni tondu waki nie wakwa wanyona haha uguo ri kana wa muciari waku mahinda maria uramuona hau uguo ri aikarite ri muciari waku ni athondekire korwo ndathondekire ndangikinyite hau akinyite angiakuire tene tondu nyamu ici citirareka muture tondu ni ndaimono cithondekeirwo kuzimu na ni ikoragwo na matu na maitho cigagucuthiriria uguo cikamenya ni anyua ka mbere ni acunaga keri ni acunaga gatatu hindi wengi ucio ni witu ugatuika wa kwa ngoma gatagati tondu ndukanahenio ati nyamu icio ni nyamu cithondekeirwo kwa ngoma na citigathiririo we woka wacama rita riu rimwe cigathiririo we nigetha wona wacama ugatuika wa kwao direct uguo mari gukontrolaga na remote uguo tugetikire gucamithio ndaimono cia kuma kuzimu rega ndakwira atiriri we mwanake we muthuri we muiritu muturire waku we moko-ini maku na ndigukuhenia ngikwira ati muthenya ta wa umuthi uguo guku ni we na right ya kuga yes kuri maundu maria mega ni nguhonoka yes ni nguhonoka na ndurire mwathani ni nie Kamau ni nie Jose ndirauga uguo ni nie Wairimu ni nie Kamau ni nie uri ungi ndirauga uguo ni nguhonoka uguo ndina right ya kwira meciria makwa yes ni nguhonoka ni nguturira Ngai yes ni nguturia kirigiriro yes ndita beti uguo niguo gwika ni nguturia kirigiriro ni tondu
niwe urauga na hinya waku, niwe urauga na wina right ya kuga no nie maundu maya makunyua bangi ne nie Kamau ndikunyua, ukarega we tondu ndukaneterere mundu ungi okia kuregere ate ugesa utokoragwo urio hau kanyumba-ini nacio magubundithagia mukoragwo mwinao haha kwa haha. Uguo ni ihinda riaku wona werwo ukauga ugethikiriria uguo ukauga ne nie Jose, ne nie Kamau, ne nie Victor, ne nie Kevin, asa ukarega ukauga nie ici ndigũcama, ici ndikunungira okorwo ni cia kunungira, ici ndigwikira guku irumo-ini okorwo ni cia gwikira irimo-ini, tondu muturire ni waku. Ngwire kaundu kamwe muiritu unyendoreire ta imagine uguthie unyue uthire mamu wanyu ukiaciare kana kake tawe na tutirage kuhoera uguo. Ndugwarurire muturire waku, nducenjie muturire waku, nduire maundu maria mothe moru ni no maya ndikumeka wikire no na ndemwa nene uge nie hahaca hakunyua ndawa ca hakunyua bangire no keyariria ukauga nie ne nie Beti ndawa ndakugira kwa heri we no kagie na courage ya kuga ati nie ndikunyua. Ne nie aya mathiete makanjira ati tuthie ati anga tuthie na kuria uguo ngagithuraia ngatugeke ati aca nie ne nie aca hakunyua ndigucinyua ici ndikunungira no kahura bautani no kera Ngai mwathani githe riu ndiagitiga nawe rumirira matua makwa thutha umekire hinya no ndungi. Inyuĩ muri ciana teragai aciari mwatuikire ati ni mwagimara muno mugituika ni mwaneneha muno ciana ati ona mundu athierwo maundu na kuu uguo gutire mundu ungi ungihota guka guguteithia, gutire mundu ungi ungihota guka guguteithia tiga muciari. Mahinda maria wacemania na ngurubu itari njega ira muciari waku, ira mami wanyu mwire atiriri na mami haha hari undu utarathie wega na baba haha hari undu utarathie wega, ni hari anake ndirakoranire nao maranjirire bla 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 maranjirire twike ira muciari nawe ungihota gukuneana moko-ini ma Ngai, nowe ungihota gugucomora moko-ini ma thu ciaku na mahoya na gukwariria. Ngai aromuririkana ciana, Ngai aromuririkana anake na iritu, aromwika maundu mega, aromutoraniria bara ici ciumite kuzimu, amurwirire amuhotanire amuoye uguo kindayaya amweheranie na bara ciothe cia undaimono. Ni tondu ucio ni roho wa ngoma mwathiriirio, ni ihinda riaku mwanake wiregere, tondu ndenda gukumenyithia atiriri ati mahinda maria wanyua indo icio nduri na maica, nduri na maica, nduri na kuria werekeire, nduri na mbere na nduri na thutha. Ati wona waga kunyua ta wiurie ni ndaimono iriku iyo, ati mahinda maria we waga kunyua nyamu icio ni kuinaina uinainaga. Ndumenye ucio ni roho moru wa ngoma, ndukore muciari ndumwire nie ni ndanyitirwo ni undu uyu nyuaga kina mami witu, ndukore muhunjia umwire nyuaga kina nguteithika atia na Jesu witu ni egugwika maundu mega, Jesu witu ni eguguteithia. Ndugetikire gukua tondu mahinda macio ta wiuria atiriri nyamu ici ingituika citina thondekwo ri na ni wambiriria kuinaina uguo ni undu wa guciaga ri, ni wambiriria gutebeba ri, ni wambiriria kuigua kiundu utoi ni kiundu kiumite na ni tondu kiumite na kuria kuzimu ri, uri waga kuria irio ukaiguaga ni ugukua, irio waga kuria ukaigua ng'aragu ya kawaida na wona wari ugacoka nomo. No riu nyamu ici ati wona ungiaga kunyua no ukuire ri, ndumenye ni roho wa ngoma, ndumenye ni kiundu kiumike arutirwo kuzimu ukireherwo we nawe ugikiamukira. Ni ihinda riaku ukirege wire mwathani ni warega
ni warega maroho maku makuzimu, ni waroga magongona maku makuzimu, tondu ni magongona ndawa icio cikoragwo ciruteirwo magongona ma daimono. Ngai wa muoyo ndamuteithie. Ciana, athuri, airetu, inyue mwamenyerire Ngai aromukura na hinya wa mwaki wa roho mutheru, amukure ndawa-ini, amukure bangi-ini, muke mutungatire Ngai. Twamwita umuthi uthamaki-ini wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu, na twauga inyue mutikurira na mutigukua ni ndawa cia kurebia. Numirire ciugo iria Bishop araugire thiini wa mahoya ma Friday, mutiguthira, ciana citu itiguthira. Wimenye witaukwo muthenya wa umuthi, wimenye wiu uthamaki-ini wa Ngai, wimenye wiu thiini wa muturire uturatura. Nduri wa kunywa ndawa, nduri wa kunywa bangi, nduri wa kunywa kubel, nduri wa icio. Ngai wa muoyo aramwika wega, aromukura. We uhinyiriirio, we uiguaga ati ndungihota gwika undu mahinda maria nyamu icio ciaga, tondu niguo uguo niguo kuri. Ndanakorwo ni mwana akanjira we ndahotaga atethecete, ndangihota gutura. No nuona ndombirwo uguo agithecaga ni undu uria ndamwira, undu uria wathondekeirwo kuma kuzimu. Ni magongona maria mathondekeirwo ciana citu, magithondekerwo kuma kwa ngoma, nigetha moke manyitithanio na ciana citu cikonio uhoro wa gwitheca guoko kana gwitheca kuria kungi magithecaga. Mwana ucio agatura na ruo rwa ngoro, na ndaciarirwo uguo, aciarirwe mwana mwega, mwana wa kirathimo thiini wa muturire wa mami wao. No ngoma agiuka na njira ciake na fashion ciake acigemetie, ati wona wetheca ni ukuigua uguo ngatia. No nyende Ngai atuteithie. Wetheca ni ukuigua ngatia, uigua ngatia? Aca, ukuigua ngatia rucio ukue uthire, na no guthikwo gathikwo. Okorwo wina bata na muturire waku muthenya wa umuthi, tigana na indo icio cia gutuma mundu arebe, tigana nacio, wiohorithanie na indo icio. Thie kuri muhunjia muthenya wa umuthi, umwire riria wambiririe, muhunjia ni eguguteithia. Ira mamu wanyu, ira muciari waku, ndugetigire, ira muciari waku. Muciari waku ni eguguteithia, muhunjia ni eguguteithia. Ngai aguteithie mwana, Ngai aguteithie mwanake, Ngai aguteithie muiritu. Ona we muthuri uhikanetie waremirwo ni gutigana na indo icio, Ngai aguteithie. Wiyamurithanie na maroho ma daimono, wiyamurithanie na magongona ma kuma kuzimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ritwa ria Ngai witu rirotugira na ria barare. Niguo ngwendaga kuga mwanake ucio twaragia nake anjiraga ati we ndangihota, angiaga gwitheca ndangihota ona guthie no atindiria komete, tondu nginya hinya wa guthie ndari. Niki na tiguo waciarirwo wina hinya ni mamu wanyu, ukihota guthie na maguru. Ta wiurie atiriri, kindu giki kiroka ati wona ndaga kunyua kana gwithesa ati ni ngwaga hinya wa guthie na maguru ri, ati no njikarire hau ndinde ngicaika ri. Ndumenye ni ngoma, ndutigane na ngoma, ndutigane na daimono, ndutigane na magongona macio. Akanjira ati ndangihota, niguo twakiaririe nake ngikimwira weri, we wi mwega, ona inyue ciana citu muriega muno, muri amagegania, muri ciana cia kirathimo kuri aciari anyu. No ni ihinda ni riri, tondu Ngai witu ni mwega. Ihinda ni riri ria gucenjia na kugarurira. Wewe primary ndukanone acio ngi anene ati manyuaga niki,
ugatureinirwo hau na nikio ndakwira ni hinda riaku riria ukona mundu okite gukwira ati ambiriria kunyua pafu imwe ukarega wewe class 4 wewe class 5 ndukanetikire kuingirio magongona-ini ma ndaimono tondu ngwire kaundu kamwe ugakuotige mamu wanyu ugakuotige baba wanyu ugakuotige makiria wega na makinyua wega kaguku kau karugagwo kwanyu mucii ndukaria ugakuo tuthie tuguthike uguo ndugetikire kuingirio magongona-ini ma ndaimono ni mundu na Ngai angindeithia Ngai angihe uhoti no tuguthie nginya macukuru-ini tuke tumwire ciana mutikambiririe tondu tukaga kumwira riria mwambiriirie tugie na horo wa kumwira mutikambiririe mutigetikire gutukanio ni ndaimono Ngai wa moyo aromuteithia ati mwana ucio ndirenda gukwira ndahotaga we utambiriirie kunyua ndawa ndukana ciambiririe tondu mwanake ucio ndahotaga nginya kukira ngikimwira atiriri uguthio utigite hanini hanini o hanini hanini o hanini tukaigwe wina thina we ugathie o muthenya uguthio kinyukiti ikinya o ikinya mwana ucio ndirenda gukwira atiriri ihinda-ini riri Ngai ni amuiguiriire tha tondu ni etikirire nake gutiga Ngai akimuiguira tha nawe rucini rwa umuthi we unyuaga ndawa we unyuaga kubel we unyuaga bangi etikira gucenjia etikira gutigana na maundu macio etikira kumaugira mbae etikira gwiturira okorwo ndurenda gutura wenderee na maundu macio ni tondu haria megukwerekeria no kuzimu no kimenye ngumenyithio ndu umwe wi mwanake wona waku ugicinyuaga ri kai muturire waku no mwaki-ini gutire kundu kungi no mwaki-ini uture uhiaga thiku citari muthia Ngai wa muoyo aroguteithia Ngai wa muoyo aroguteithia mwanake muiretu ona wewe class 3 hata wewe uko class 3 na kuambia siku ya leo usikubali ati kuingizwa katika ile group ambayo watakuambia ati vuta pafu ya kwanza pafu ya pili usikubali kwa sababu hivyo ndivyo wanaambiangwa huyo kijana aliambiwa kwanza avute mara ya kwanza ati sio mbaya hakuna ile kitu inaweza ikakufanya hapana usikubali na ukiambiwa na mtu kitu kama hiyo ambia mzazi hata kama hautaambia mwalimu kwa sababu mwalimu saa zingine ataenda akisema pengine utachapwa na hao watu walikuwa wanataka kukuingiza ambia mzazi atajua ile njia atafikia nayo wale watu bila wewe kujulikana kwa hivyo hata ukienda shuleni ukiingia form 1 kunazo grupu watakuingiza huko usikubali mtoto wewe ulie class 2 wewe ulie class 3 siku hizi zinaitwa grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 usikubali kuingizwa kwa madawa usikubali mtu akuje akupeleke na hapo hivyo akwambie tunafanyanga hivi na hivi tunakaa hivi hata tichaki akiongea tunamwangalianga hivi hata akituchapa atusikiangi uchungu kuja tukuonyeshe chenye tunakunywanga tichaki ingia kwa klasi unamwangalia tu hivi akigugonga unakausha na hautasikia uchungu usikubali unadanganywa ni maisha yako unadanganywa uharibu usikubali Mungu akukumbuke Mungu akushindanie wewe ambaye ulikuwa umeshikwa wewe ambaye umeanza usikubali kataa mapema kwa sababu ni kifo unachukua unaweka kwa mfuko hivi sasa utakuwa ukitembea na kifo kwa mfuko unaiangalia tu hivi unaiuliza kifo uko hapa tu kwa mfuko inakwambia niko hapa nikiwa nimekugojea kifo ni dawa kifo ni hizo ulevi hizo unadungwa ni kifo unajibebea kwa mfuko usikubali leo kujibebea kifo kwa mfuko Mungu akaweze kukubariki
Mungu akaweze kukushindania wewe ambaye umelemewa. Nimeongea hivyo mpaka kwa lugha ya Kiswahili ndio mkaweze kuelewa na kujua vyenye Mungu anawapenda, vyenye Mungu asubuhi ya leo anawawaza mawazo mema na ya amani. Mtu anakuja kukuambia, anagonga kwenyu, akigonga kwenyu kwa mlango, anakuuliza mama yako yuko? Unasema hayupo. Kuja nikuonyeshe kitu. Unapelekwa huko kwa gorofa juu. Unaambiwa siku hizi tumechanuka bwana. Siku hizi tuko mbele. Tunakunywa hii, tunafanya hivi. Saa hiyo hata mama yako akikupigia makelele hautasikia. Makelele ni lazima kwa mzazi. Kwa sababu mzazi anakuanga ameona mbele yako wewe. Mama yangu alikuwa ameona mbele kuniliko. Na yeye mama yako ameona mbele. Na anajuanga huyu mtoto wangu akipitia hapa, kuna shimo anaweza anguka na sitamuona tena, ataenda. Mzazi anakuanga akijua. Baba anakuanga akijua kwa sababu aliona mbele. Na ndio maana anakuonyanga, anakuambia hizo njia unaenda nazo. Wachanga kusema ati anapiga makelele. Sio makelele, ni kukuzuia. Shimo ambayo iko mbele yako usianguke, anakuzuia. Mitego ambayo imetegwa mbele yako anakuzuia usinaswe. Sisi tulivumilia. Mbona nyinyi watoto wa siku hizi hamvumilii? Mungu awasaidie sana. Mungu awasaidie sana. Na tunatoa mawazo ambao mnawekangwa za ushetani ndani yenu. Mukambiriria gwiciria kiundu kingi ati tuciaraga ciana tuciarite ciana njega. Ugathi ugakorera atiriri mwana no uri ureciragia uri tureciragia, ugakoragirira tiguo. Areciria tofauti. Ni tondu ni alishatekwa nyara. Ni anyitirwo migwate. Na ithuĩ ciari tukaga kumenya ati mwana ni kunyitwa anyitirwo migwate. Ukaga gutaukwo mwana ni munyite migwate ni daimono. Ambiriria gwikaga uguo kauga Ngai. Wene ukambiriria kumunegenia. Tiga. Taukwo. Rwana daimono. Ni tondu manyitagwo mbaga kunyitwo meciria. Ugathi ugakorera mwana ataragucokagiria. Ambiriria gugucokeria kiundu kingi utaramenya. Ukarigwo kana ni mwana uria waciarire kana ni gucenjanirio wacenjanirio. Ngai aroturirikana. Ona ithu aciari. Ngai aroeka maundu mega miturire-ini itu. Ndiuma kuu guothe. No gwiciria uguo noguo roho wa Ngai ekwendaga. Nigetha twikire maundu mega. Turirikane Ngai. Turirikanire ciana ici. Twacitha na ruirigo rwa mwaki. Isira cire cukuru mwathani cihithe. Isi ciraingira wanu. Isi ciraingira grade 1. Isi ciraingira play group. Mwathani turirikanire. Turirikanire. Ni tondu ngoma ni amenyete akamatageti o tene. Nigetha tuture tuinaga rwimbo rwa kuhotwo ni ruthiru ni undu wa hinya wa mwathani. Ni ruthiru. Nawe mwana wimenyerere. Ni twakwira muthenya wa umuthi, jichunge, jiangalie. We niwe muriithi waku we. Mamu wanyu ndakoragwo cukuru. Muriithi wa muturire waku niwe mwanake muiritu. Muriithi wa muturire waku niwe. Na ndakwira niwe wina anja ya muturire waku. Wa guikara wega na guikara uru. Wenda guikara uru, nyua dawa. Nyua bangi. Nyua thigara. Nyua kubere. Nyua iria ingi itoi icio ru ndagweta iria njui to njigua ni nyingi. Icio ndagweta iria njui. Wenda muturire waku guthuka ikara uguo. No kimenye
Ngwire kaundu kamwe. We mwanake we muiritu we mwana. No guo we muthaka. No guo we mo strong. No guo uiguaga we na gicoka. Takimenye thaisi no ukorwo kenywa na tutimenye. No miaka 5 okorwo witagwo Kevin ni tukamenya atiriri Kevin uri ari miaka 5 erari thutha ri ari ki tondu ndugakorwo guo ri nyamu icio ne ngite na wira wa kuona ciana ciambiriirie ona barabara ici turagera aya makuaga Ngai aromateithia tondu ona no ciana citu ugathi wakorera mwana kiarari mwega no miaka 5 eroka urona ritho riria cenjirie agichaka akihuana kindu kingi ona utarenda kuona mwana uri uronaga muthaka we ni ukwenda guikara ati mutwaranage na baba wanyu ukeragwo kana ukoragio kana baba wanyu we mwanake ukoragio kana niwe baba wanyu we muiretu ukoragio kana niwe nyina wa mami wanyu Ngai wa muoyo aromuteithia na ni tumwendete oguo mwaigua iragai aciari maundu maria mothe uragerera tiga kuga muciari ndangigute koni aguteire angiaguteire tene wenda koni endaga ugute angiaguteire wenda tondu gutiri undu ungiamwikire akunyite oguo athia guikie rui ruru rwa kamiti na gutiri undu ungiamwiki no tondu ni akwendete nikio ataguteire niki aturitie akunyitiriire oguo nginya ona thaici agatura akunyitite oguo hindi ya mathina mwinake hindi ya gikeno mwinake no inyui daimono ire ya munyitire neroto mathiini wa ritwa ria Jesu ya munyitire wa mbere mukiamba mukionithio gutire undu muciari ekaga gutire ati undu muciari ekaga na wona wanyitwo watakwo na githemba kiu kia muthembo na atakio ya muthemba ucio ati yakuona gutire undu mwega wikagirwo gutiri undu mwega na nginya na hau ukomaga ni ha mamu wanyu gutiri undu mwega wikagirwo na thanio uriaga kwanyu nyumba ni mamu wanyu na baba wanyu ukoragwo agurite tambiriria kuona mawega maria mamu wanyu wambiririe kuona mutumia uyu ndandeire muthuri uyu ndandeire tondu ni angiaheanire mbeca ona nie ndutwo na thie ndeo rui kana njikio kiratathi-ini kia dustbin ngateo ndondora uguo niguo angiekire no ndarekire mwanake muiretu ndugarurire uikare hau mwanake uthikiriirie nigetha tuhoe na ni njui Ngai witu ena hinya na witikie Ngai utigane na ndawa witikie Ngai utigane na bangi witikie Ngai utigane na kubel witikie Ngai utigane na thigara na njohi tigana nacio utiri handu citwaraga mundu ndirathekire muthenya ungi ni undu wa kuona ati uria bangi ikaga ati bangi mundu ni anyitaga ati mundu akahura nguo undu ucio ndiraigua tha muno na ndiraigua tha muno no refi uria wikaga ta imagine ma ati ngahura nguo oguo ha ti mukanda riu ndirenda o imagine ha ti mukanda haha ni thi ati agacianika thi anika thi ri ni uria riu ndawa ciramwira na bangi unjire mundu ucio angigakinywo ni kunyita ati nguo ni ahura no ti mukanda ni aranika amerekia thi uguo na thi uguo nekira gapegi tiri-ini nekira gapegi haha nekira haha hangi ni anika nguo na ti kwenda gwake akiri uria ndawa ciramwira no kiririkanie ngwire atiriri ndwaciarirwo gicinyuaga ni kuhenio wahenirio ni ngoma regana nacio umuthi
Urenda kuga mundu ucio akianika nguo tiri-ini na akamenyita na pegi ri akinyete tawe urie mwanake tawe urie muiretu. Ebu imagine wewe mtoto, wewe unaingia class 2 na class 3, ati unasikia mtu anaanika nguo na anaanika kwa mchanga na anaiweka na kapegi hivi. Na sio kupenda kwake, ni kwa sababu alikubalia hiyo madhabahu. Usikubalie hiyo madhabahu ikaweza kutawala ndani yake. Ameweka peg na peg, anatoa ingine kwa karai, anaiangusha chini, anaweka peg na anaweka peg. Sasa ameianika na dawa inamuonyesha ziko kwa kamba. Mungu akusaidie na anisaidie. Jina la Bwana litukuzwe. Ambaye atakukomboa, ambaye atakutoa katika ile madhabahu ya kutoka kuzimu. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu liinuliwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwirereri wirera
tiwe wonire Esau mena Jakubu na tondu wewe mwioneri ukirorera Jakubu ugikenio ni Jakubu ukimwenda na ngoro yaku ukimushenjeria ritwa Ngai wewe mwioneri Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira gegena igakinyanira Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira gegena igakinyanira Ikiriria igwe mumenye ukuthi kwina nduma nene tondu Saitani niendete nikugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu umuthaitha muoe nama muhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu Uyurwo ni thana maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomiririo ni ngoro huthu maundu maria nyonaga thi ni makugocithia ithe witũ ndarikia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomiririo ni ngoro huthu ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomiririo ni ngoro huthu ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini
kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
nĩ twagũtĩa na twakwambarania amũkĩra ũgoci wothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũhonokio wakwa nĩmenyete nĩ tha ciaku, ũwaga maita maingĩ Baba ũkanjoya, ũkahe ihinda rĩngĩ nyugage orogoco, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. Nĩ tha ciaku, haha nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. Nĩ tha ciaku, haha nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. Uhege kuria onagia kwehuba, ukahe ciana Baba na thayu wa ngoro, ona kuria njite na ukinya haha, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. Nĩ tha ciaku, haha nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. Nĩ tha ciaku, haha nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. Nĩ twagũtĩa kũrĩa tumĩte na gũkinya haha tũrĩ nĩ tha ciaku Mwathani. Ona ti maũndũ twaneka ma gũkenia Ngai, twaneka maũndũ nginya ma kũrakaria Ngai, no Ngai agĩtũiguĩra tha. Roho Mũtheru ndongoragia hĩndĩ ciothe, ĩtagĩrĩria ngoro ĩno yakwa, ĩkũgocage hĩndĩ ciothe mahinda mothe, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. Nĩ tha ciaku, haha nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. Nĩ tha ciaku, haha nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. Nĩ tha ciaku Mwathani. Roho Mũtheru gĩtagĩrĩria ngoro ici citũ cikũgũcage hĩndĩ ciothe mahinda mothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Gĩtagĩrĩria ngoro ĩno ya mwĩroreri Ngai mwene hinya, he hinya ngũtungatĩre, mwĩhoko wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ndirĩ no kĩhotete mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. Nĩ tha ciaku, haha nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. Nĩ tha ciaku, haha nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. Nĩ tha ciaku, haha nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. Nĩ tha ciaku, haha nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku cikinyĩte haha. haleluya. Nĩ tha cia Ngai icio nĩcio citũkinyĩtie haha. Ona maũndũ nĩ twaneka maũndũ matarĩ ma kũgocithia Ngai. Ngai ndakũninire, Ngai ona ni ndaninire mahinda marĩa ndekaga maũndũ macio ma gũkenia mwĩrĩ ũyũ, ma gũkenia mwĩrĩ ũyũ. Ngai ndakũninĩte onawe mwanake ũnyĩndoreire,
ni akuhete chance ni undu wa tha ciake ni unyuite ni akewo unyuite dawa ni uthiite ni akewo thiite kwaraguri ndakuninite tha ciake cirio iguru riaku mahinda macio uthiite kuhoya ngai cia mirianano ugeka maundu matekugocithia ritwa ria ngai tha ciake cirio iguru riaku ndakuninite ni ihinda riaku ni ihinda riakwa ria kugarurira ria kumenya tha icio cia ngai cinjigite kumanagia na umuthiri ni kaba ndimwihoke ni kaba ndimwirigirire ni kuri aingi matari ho tha ici monire mitino ni kuri aingi manyuire ndawa ta icio na muthenya wa mbere na magikua ni kuri aingi mathire muhoi-ini wa mihianano na magikua no we tha cia ngai cirio iguru riaku tha cia ngai cirio iguru riaku no akurekete ukinye ha ukinyite ukiraga rucini ugathie na ngari cithondeketwo na moko ma andu agakumenyerera we ugathie no gacoka ti kumuhaka ti mbeca ukoragwo muhete no tha ciake icio njigu orokiroko cigakuihugira we ugakorwo wathie no gacoka kuria kimaumire mumanirie nao mekwirigirire meguthie na macoke micini yao no handu ha gucoka micini yao ri mathie mosare gwatuika nikuo mucii no we ngai ni akumenyereire we no ndu wa kwira ngai ni thengio we uhinyereirio ni ndawa icio we mwanake we uhinyereirio ni ndawa icio we muiritu we no ndu wa kwira ngai ni thengio mwathani ni unjigite muoyo ni kuri maranyuire marathie no nie ni unjigite muoyo ni ngugaruruka muthenya wa umuthi ni ngucenjia muthenya wa umuthi ni ngukwihoka muthenya wa umuthi ni tondu ngai we niwe mwene hinya no hoti wa gugutigithia we na ni ngienda ihinda-ini riri wi mwanake tugithi kuingira mahoya-ini wi muiritu wi muthuri wi hoere onawe wire ngai uri urenda mwire ni urenda gutigana na maundu macio ni urenda gutigana mwire ni unogetio ni maundu ma ndawa mwire ni unogetio ni unyui wa bangi mwire ni unogetio niguo nawe mwana mwire wire ngai aguteithie ndukanakore arotura akuhithite ndukanakore nacio matubundithagia kana acio mamubundithagia uingiri-ini wa ndawa acio makwiraga ati wona waingira kwa ngoma ni ugutonga wi munini ndugetikire utonga wothe wi ibuku-ini riri ria ngai wona wetikia ngai no murumirire maathani make ni egugutongia tondu niwe mwene fedha na dhahabu na indo iria ciothe tuonaga na maitho na iria tutonaga we niwe waciumbire maandiko ma ngai araugire ati kiria giothe aguraneirie kiu ni gitu ni atuguraneirie tukona ni kuri koragwo na manyumba manene uguo ni ciaku nyumba iyo nene ni yaku akaguraniria ukaonekana ni gukoragwo na makari manene ni gukoragwo na kire ni gukoragwo na motonga manene ni tondu ni amaguraneirie kuri ithui uguo macio witikie ni mo maku no ndukumaruta o haha aguraneirie akauga atiriri maundu maria aguraneirie ni mo maitu na mo maciahithite ni mo make uguo na tondu turi aguranirio ri turuaguranirie ri tukerwo ni kuri utonga ri ni kuri uhonokio ri ni kuri gutura kwa ngai ri itikia ngai tigana na mathina ma ndawa tigana na mathina mwanake tigana na mathina muiritu mutumia tondu na kuri o atumia niguo ni mahikire no manyuaga mauga matingikoma matathiete kunyua garurira mucii waku wagire ni tondu ni kunina uranina mucii waku ni kunina uraunina nduguthie kunene waga gutiga mitugu iyo nduguthie kunene no wona wagarurira ngai witu ni egukuhonokia na akuiguire tha ni tondu ni tha ciake citumite ukorwo hau ti maundu macio mamukenagia asa ni tha ciake tutigetie ndagika nini muno reke tuhoe
na we muciari unyidoreire tunyitanire nawe ihoya riri tuhoere ciana ici muthenya wa umuthi tondu nie ndiui kiria gitumire Ngai anjerekerie uhoro-ini wa ciana nie ndiui no roho wa Ngai niwe ui roho wa Ngai niwe ui uguo ri ona we unyuaga nyamu ici wi muthuri ri nyitanira nani tuhoe na witikie ni kuri Ngai wa magegania uhotaga gutigithia na akagororania maundu akamatua uria wendete kei tuhoe baba ni twagutia twoka mbere-ini yaku Ngai tugigucokeria ngatho ni tondu Ngai witu wi mwega na wi muthingu ndahera mehia makwa Ngai na mawaganu makwa Ngai miaraho ya umuthi njiguira tha Mwathani ni ndoya mehia ma ciana ici citu Mwathani Ngai the witu tuiguire tha Mwathani njiguira tha Ngai ndekera wihia wao thambia tu wihia wao njiguira tha rucini rwa umuthi ndahoya Ngai kurekerwo niwe muthamaki mwega njiguira tha Ngai njiguira tha muthamaki na undekere wihia wa mwiroreri witu Mwathani ndakua wita wihia wakwa Jehova ndakuria tu Mwathani ni tondu ni eririire Ngai ni eririirie muthamaki gugutungatira Ngai ngorwe no ihaha eririirie Mwathani gutigana na maundu na iundu Ngai nigethe gutungatire Ngai ndakua wihia wothe Mwathani thiini wa Theophilus TV ndoka kuhera Ngai ndi mbere yaku Mwathani thiini wa Theophilus YouTube na Facebook muthamaki ni ndoka kuhera wihia uyu Mwathani ndi mbere yaku Jehova ndi hau tunyarĩ-inĩ ciaku Ngai njigua Mwathani njiguĩra tha Mwathani nĩ niĩ njĩhĩtie Mwathani Ngai wakwa na Mwathani wakwa ndarehio na wihia wa bũrũri witũ Ngai moko-inĩ maku Jehova Ngai wakwa na Mwathani wakwa njiguĩra tha Mwathani njiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndekera Ngai nĩ ũndũ wa tha na wendo na ũtugi waku njiguĩra tha Mwathani iguĩro rĩa ciana ici citũ Mwathani njiguĩra tha baba witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa mũthuri ũyũ na mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ mũthamaki makinyĩte mũico Ngai nĩ ũrĩa manyuĩte ndawa cia kũrebia makinyĩte mũico Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa manyuĩte kupel mũthamaki nĩ ũndũ wa ũrĩa manyuĩte mũthamaki bangi na ndawa iria ingĩ Mwathani ciĩna marĩtwa na ndiciũĩ Ngai ndakũria tu ũnjiguĩre tha njiguĩra tha mũthamaki ũguo nĩguo ndahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũguo nĩguo ndahoya mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wakwa na Mwathani wakwa ndoka kũmatunyũkithia mũthamaki mĩhianano-inĩ na magongona-inĩ mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũromahonokia mũthamaki mwega ũromarutũrũra mũthamaki mwega ũthamaki-inĩ ũcio wa ndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo magongona-inĩ macio marikirio thĩinĩ wamo mũthamaki magongona ma ndawa Ngai makũre Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ makũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani makũre Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya makũre Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani ndambararia rĩĩtwa rĩu rĩaku rĩhotaga maũndũ mothe Ngai rĩrohota mũthamaki thĩinĩ wa ciana ici rĩrohota mũthamaki thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao Ngai Jehova ithe matiakĩrutirwo meciria mao marĩa ma Ngai magĩkĩrwo meciria mangĩ ma ũndaimono thĩinĩ wao meciria macio nĩmo ndarutũrũra thĩinĩ wao ndamakũra thĩinĩ wa meciria marĩa matarĩ mao Ngai wakwa ndekĩra meciria maku thĩinĩ wa ciana ici ndekĩra meciria maku Ngai thĩinĩ wa ciana ici mũthamaki igua tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ igua tha Ngai ũmakũre Mwathani nĩ tondũ no ũhote Ngai gũtũkũrĩra ciana ici no ũhote mũthamaki wa thamaki nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Jehova ta mũndũ wa thĩ no nemwo Ngai ta mũciari ũyũ Ngai no aremwo ta mũhunjia ũyũ Ngai no aremwo Mwathani Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene ta ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kia ũnene na kia ũthingu mũthamaki wĩkaga manene Ngai nĩ wĩkaga manene mũthamaki nĩ wĩkaga manene Ngai kũrĩ arĩa makwĩhokaga na magakwĩrĩgĩrĩra Ngai nĩkĩo ndakwĩrĩgĩrĩra igũrũ rĩa ciana ici rũcinĩ rwa ũmũthĩ
Nindakwirigirira iguru riao Mwathani. Nduri waconorithio muria kwihokete Mwathani. Na ninjui Ngai ndugutuconora rucini rwa umuthi. Turi ta Theophilus TV. Ngai wakwa ndugutuconora. Ndugutuconora iguru ria ciana ici Ngai. Ni ukumagarura. Naguo wira wothe uragucokerera ngumo na uoci Mwathani. Ni ugwika maundu manene Ngai maria makirite meciria maitu Mwathani. Ona maria makirite mwiroreri meciria ma mwiroreri witu Ngai ni ugwika manene iguru ria ciana ici Muthamaki. Na tuo tunua twitu ni turiugaga ni mawi Ngai. Tutigatiga kuga horo wa mawiko maku ni undu wa maundu maria utwikiire Jesu. Ni twaguthathaia rucini rwa umuthi. Ni twakwambararia we Ngai woiguaga. Ni twakunenehia we Ngai woiguaga. Ni twakugoca we Ngai woiguaga. Oi Ngai matu maku matire njiko na maitho maku matire njarari Ngai. Ni wonaga ciana ici Mwathani. Ni wonaga kuria matukanirio ni mucukani Muthamaki mwega. Ithe ndukiui Mwathani. Ithe ritho riaku ritikionaga Mwathani. Ithe matu maku matikeiguaga Jehova. Tukurire Mwathani. Tukurire ciana ici Baba. Tukurire Muthamaki airitu aya. Tukurire anake aya Mwathani. Tukurire atumia aya Muthamaki. Ni uri hinya ni uri uhoti Ngai. Gutire tawe na gutikagia tawe. Ugutura we Ngai. Ndakwambararia. Nindagutugiria. Nindakunenehia. Tuiguire tha Ngai. Tuiguire tha Muthamaki. Tuiguire tha Baba. Twakura ciana ici Mwathani. Tukura ciana ici Mwathani. Ni twamakora Muthamaki uthamaki-ini wa nduma. Ni twamarehe uthamaki-ini waku Ngai. Ni twamakora rita ringi ria keri uthamaki-ini wa nduma. Twamarehe uthamaki-ini waku Ngai. Ni twamakora ria gatatu. Twamakora ria kana. Ni twamakora ria gatano. Ni twamakora ria gatandatu uthamaki-ini wa nduma. Ni twamakora. Ni twamakora uthamaki-ini wa nduma. Ni twamakora rita ria mugwanja. Twamarehe uthamaki-ini waku Ngai. Kuri Ngai Ithe, Ngai Murio, na Ngai Roho Mutheru. Uthamaki-ini waku niguo twamarehe Ngai. Mathamakirwo niwe. Ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Gutiri tawe. Twamahitha. Na rwirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Twauga matigukinyirika. Ni twamahitha. Ni twamahitha thakame-ini ya Jesu. Oguo twamakora Mwathani na twamarehe uthamaki-ini waku. Twamahitha. Twauga matikuonekana ni daimono ringi. Daimono cio nyui wa bangi. Daimono cio nyui wa dawa cia kurevia. Matikuonekana ringi ni magongona ma ngoma. Ni twamahitha. Twamakunika. Twamakunika. Twamahitha ria mbere. Ni twamahitha ria keri. Ni twamahitha ria gatatu na thakame ya Jesu. Twamahitha ria kana ria gatano na ria gatandatu. Ona ria mugwanja ni twamakunika na thakame ya Jesu. Matikuonekana ni mucukani. Twaria hinya wako iguru riao. Monekanire Ngai. Marathime. Meke maundu mega ciana ici Ngai. Ni tondu wi Ngai. Reke kiugo giaku kigie thiini wao. Turerere ciana ici. Ikira kiugo giaku kiria kina hinya no hoti thiini wao Ngai. Kimaturie, kimatongoragie, kimamurikagire ona mahinda maria me cukuru Ngai. Kimagitagire ona mahinda maria me cukuru Ngai. Ni twaria hinya no hoti waku Ngai iguru riao Mwathani. Thengio ni undu wa mutumia uyu. Thengio ni undu wa muthuri Muthamaki utwiroreirie thiini wa Theophilus TV ona Facebook na YouTube. Ndamaneana moko-ini maku Ngai. Wina hinya iguru riao. Meke maundu mega. Marore Mwathani na ritho ria tha. Ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutui. Twetiganiria moko-ini maku.
mahoya macio mwathani twamahitha na twamarinda thakame-inĩ ya Jesu matikwambũtwo nĩ shaitani nĩ tondũ nĩ mekũhinga kũringana na ũrĩa twahoya. Ũguo nĩguo twetĩkie na tũtiũĩ ũndũ ũngĩ mwathani, twetĩkie nĩ wa makũra na nĩ watũkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ watũkũra magongona-inĩ mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tweneana moko-inĩ maku, tũririkane Jesu twĩ moko-inĩ maku, twarana na ithuĩ, ikarania na ithuĩ Ngai, tũrere mwathani twĩ ciana ciaku, tũrenda kũrerwo nĩwe Ngai, tũrere Ngai, nĩ twetiganĩria moko-inĩ maku Jehova, twetiganĩria ũreri-inĩ waku mwathani ũtũrere, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nowe ũngĩhota. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Twacokeria Ngai witũ ngatho igũrũ rĩa mawĩko make, igũrũ rĩa gũtũkũrĩra ciana, igũrũ nawe rĩa gũgũkũra, tauga nĩ thengiũ Ngai. Wĩ hau mũciĩ, ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ agũkũra, ĩra Ngai nĩ thengiũ wĩ mwanake nĩ tondũ nĩ akũruta roho-inĩ ũcio, na ndũkagĩe na nganja, gĩa na wĩtĩkio atĩ roho-inĩ ũcio ndũgũkamata rĩngĩ na nĩ wakũrekia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngetwo Pastor Betty na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu atũhe, nĩ Ngai mũtheru na mwĩhokeku. Tũragoca Ngai nĩ ũndũ waku ona mahinda maya ma ithurano, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ egũtũtongoria na nĩ egũtũhe hinya, nĩ egũtwerekeria ũrĩa we endete, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ngai wa muoyo akĩũrathime na gwĩke maũndũ mega. Goodbye, na Ngai wa muoyo atwaranage hamwe nawe na akũrĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No nyitĩrĩre mwana ũcio, ũnyitĩrĩre mũtũrĩre wake, ona okorwo nĩ wa neighbor mwarĩrie, nĩ tondũ Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega. Nawe nawe ũtaciarĩte, hoyagĩra mwana waku na arĩ nda, Ngai witũ no arĩkaga wega. Goodbye, nĩ tũkwendete, Ngai arogwĩka maũndũ mega. In the mighty name of Jesus we pray. Amen, amen, amen. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli anyitĩtwo nĩ mĩgwate arĩa Mwathani
nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. gĩathĩ gĩtheru Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ
kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera na